Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno, inyue andu othe a thi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai ni cokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithue tugithathaia, tukihoya na roho makiria, tukigayana kiugo kia Ngai mutura moyo. Giaga giathi nanie Joy Ndung'u o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rucini. Rathimo ni Ngai, reke twirigane.
ndete na iguru kwenda-ini gwaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio o we Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ũtatũ waku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ameni. Ithe witũ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Nĩndĩragũcokeria ngatho kuona nĩ tha ciaku ona ũtugu waku itukinyĩrĩire mwathani Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩrathimo kĩnene Baba ũtũhete, nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũtwarahũrire rũciũ rwa ũmũthĩ. Nĩtuonete kwĩhokeka gwaku Ngai ona wendo waku mũnene mwathani. Nĩtũramenya nĩ tha ciaku itukinyĩrĩire, nĩ tondũ kuma rũcinĩ kuma mahinda marĩa Baba ũtwarahũrire o ũmwe witũ. Nĩtũkuonete o Ngai witũ ũgĩtũrĩithia, ũgĩtũmenyerera, ũgĩtũhonokia maũndũ-inĩ mothe mwathani. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ ningĩ nĩ ihinda rĩngĩ Baba watũhe rĩa hwaĩ-inĩ Ngai witũ rĩa gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugu waku. Nĩtũroiga nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera na nĩwatũcokia nyũmba-inĩ yaku rĩu ningĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai. Twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene Ngai wa Isiraeli atĩ rĩrĩa rothe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai witũ nĩũtwĩtĩkaga mahinda marĩa mothe twakaĩra rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Nĩthengio Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe igongona itheru rĩa mũrũgũ Jesu Kristo, mahinda marĩa mwathani Ngai witũ thĩ yothe yatũrĩte ĩ nduma, ũgĩũka ũgĩakia tawa na ũndũ wa igongona itheru rĩa mũrũgũ Jesu Kristo. Nĩtũrakiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhonokia mwathani Ngai witũ ũhonokio waku nĩguo tũmĩte Ngai witũ tũgomane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩtũramenya twatũrĩte twĩ ngombo ya caitani mahinda marĩa Ngai witũ tũtamenyete njĩra ya ũhonokio, no tha ciaku Jesu Kristo Ngai witũ nĩitũkinyĩrĩire mwathani. Ngai witũ gatũhonokia na nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwaiga nĩ wega. Rĩu mwathani ithe wa maroho maitũ Jesu Kristo twakũhoya ũrogĩtũigũra tha mwathani. Nĩtwĩ nĩũtwĩkĩte maũndũ manene Baba, ũtũhonoketie gĩkuũ-inĩ na mĩrimũ-inĩ ona ndwari-inĩ Jehova Ngai. No na ũtwĩkĩte ũguo wothe ona ũrutĩte igongona rĩa mũrũgũ Jesu Kristo, no tũkwĩhĩtie na tũgakwaganĩra Jehova Ngai. Nĩtwagĩte kwĩhokeku thĩinĩ witũ, nĩkwagĩte ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, nĩtũgĩkwĩhĩtie na tũgakwaganĩra Jehova Ngai wa Isiraeli. Meciria maitũ nĩ gũthaha mathahĩte magatuĩka kĩndũ kĩmagigimbĩra mwĩthĩ-inĩ maku Ngai. Ngoro citũ nĩ gũkuania ikuanĩtie Ngai witũ, tũgakwagithia kene Baba thĩinĩ witũ. Gĩtũigũre tha Baba ũtũrekere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩ mehia ona mahĩtia maitũ ona waganu wothe Baba tũkwĩhĩtie. Nĩtũĩ caitani ena ruo rũnene, arĩkia kũmenya nĩ watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ ũgĩtũhonokia nĩgetha tũgatũrania nawe. Caitani nĩagĩtumaga thutha na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ Ngai, nĩagĩtũhĩtithĩtie Ngai witũ ona tũgakwĩhia na tũgakwaganĩra. Gĩtũrekere mehia macio mothe a mũthingu na nĩgetha tũkinyanĩre Baba kwenda-inĩ gwaku Ngai. Na rĩu kwĩna Baba nĩ ũtũhete igongona rĩa mũrũgũ Jesu Kristo, na noyo njĩra ĩrĩa theru Ngai witũ ya gũcoka kũrĩ we. Twagĩkũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ithuĩ ciana ciaku ona ndungata ciaku, ũngĩgĩtũtheria rĩu Baba mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtwamũre. Nĩ tondũ kĩgongona gĩaku Baba nĩ gĩtheru mwathani Jehova Ngai. Gũtirĩ ũngĩhota gũthengerera nyũmba-inĩ yaku gwata kĩgongona-inĩ gĩaku ena mehia ona waganu mwathani. No nĩ ũndũ wa igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo gĩtĩka tu Baba gũtũtheria ona gwatwamũra, nĩgetha igongona rĩothe Baba tũngĩruta mahinda maya Jehova Ngai nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũtigakũrutĩre mwathani Ngai witũ ng'ondu cina kaũgũ Baba, kana maũndũ marĩa mothe Ngai witũ tũngĩka Baba tũrute maũndũ mothe magongona mena thahu. No Ngai tũngĩtũtheria no twamũre Ngai witũ Baba, ngoro citũ nĩgũkũrutĩra igongona Ngai witũ rĩrĩa rĩngĩgũkenia nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndambararia mwathani kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩthuĩ nĩtũthahĩtie nyũmba yaku Baba na maũndũ maingĩ marĩa tũkuĩtie na tũgatiririka Ngai wa Isiraeli. Gĩtũthereria Baba kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ nĩgetha gĩtĩkĩrĩke Baba mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Ngai. Ndaneana ndungata yaku Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai wa Isiraeli, amũkuona rĩ ndungata yaku we nĩwe mwamũrĩte Jehova Ngai wa Isiraeli. Ndakĩmwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha Ngai witũ ũmũhũthĩre o ũrĩa othe ũngĩenda Baba, nĩ tondũ nĩ ndungata yaku mwathani. Ciana cia Isiraeli mahinda marĩa Baba werire ndungata yaku Musa meharĩrie na metherie, amagĩtheria oro nguo cio ciki Jehova Ngai, noguo tiguo warĩ mũbango waku.
rĩrĩa waikorokire makĩigua mũrurumo waku Jehova Ngai wa Isiraeli magũkaire makĩra ndungata yaku Musa Mwathani ũreke waragerio nĩ Ngai Mwathani ũgatũkinyĩria Jehova Ngai ona ithuĩ twakũhoya Mwathani Ngai witũ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ciaku iria ikinyagĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai na ti citũ Mwathani Jehova Ngai nĩ ciake nĩgetha tũkaigua Baba kuma kũrĩ ndungata yaku twanyiha nyarĩ ciaku Jesu Kristo tũkĩambararia ndungata yaku Baba we kĩgongona gĩtheru gĩtĩkĩra Baba kũmũtheria rĩu na kũmwamũra na nĩgetha mahinda ma Jehova Ngai wa Isiraeli tuona nĩ tũgomanĩte nyũmba yaku Mwathani nĩgetha Baba Ngai witũ ũmũikũrũkĩria kĩrĩa gĩothe Baba angĩũka gũtũhe mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai twakũhoya Mwathani reke Baba ũhingũre matũ make tondũ wahingũrire ndungata yaku Samueli o mahinda marĩa Baba arĩ o mwana mũnini na nĩ mahinda matatũ aiguire Baba ũgĩtana no ndakũmenyaga kana agakũrana no ndungata yaku Eli nĩ amwĩrire agweta rĩngĩ uga ndĩ haha mwathi wakwa uga twagĩkũhoya ndungata yaku Baba Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩkĩtie Baba kũmũhe matũ mekũigua nĩ ũkũmũhete Baba Mwathani ngoro ĩkũmenya na ĩkagĩa na ũtaũku kĩreke Mwathani Jehova Ngai aigue kuma na kũrĩ we na ithuĩ Baba tũkinyĩrĩre Baba Ngai wa Isiraeli nĩ kiugo gĩaku Baba kũgerera harĩ ndungata yaku Jehova Ngai wa Isiraeli Baba nĩ tũgwathĩka o ũrĩa Ngai witũ ũgũtwarĩria Baba no tũgwathĩka watũkania Ngai wa Isiraeli tũgũkanĩka Ngai witũ o ũrĩa wothe Baba ũkwenda twĩke no ũguo tũgwĩka kĩhũthĩre ndungata yaku Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai wa Isiraeli na Ngai wa Isiraeli nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ irathimo ciaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ndahera mehia ma ndungata cia thuri kuona ithuothe Baba nĩ twĩhĩtie na tũgakwaganĩra Ngai witũ nĩgetha ndũkarehie ndungata yaku Archbishop Jehova Ngai mehia ma ndungata cia thuri othe akĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani tũrekera mehia ma ndungata cia atumia nĩgetha Ngai wa Isiraeli mehia mao ndũkarehie ndungata yaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie na tũgakwaganĩra Jehova Ngai ndahera Baba Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciothe cia atumia nĩ ndahera mehia mothe ma ndungata cia anake Jehova Ngai nĩ ndahera mehia mothe ma ndungata cia airĩtu ona gwata ciana nini cia tũhĩĩ na tũirĩtu ũngĩgũteithĩria Baba no twamũre Mwathani twĩtĩkĩrĩka Baba kĩgongona gĩaku Ngai Ngai witũ no tũngĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai wa Isiraeli Baba nĩ tũiganu wega ndambararia ndungata ici ciaku Jehova Ngai aya Ngai witũ itĩrĩria maguta Baba ma kũina Jehova Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa wathire ndungata yaku Musa ũhoro wa gwaka hema ya gĩtũngano ũhoro wa ũini Jehova Ngai nĩ warĩ ho Mwathani nĩkĩo Baba nĩ tondũ mũbango waku na nĩ tũrenda gũkũinĩra na tũtirĩ na ũũgĩ ona ũmenyo wa gũkũinĩra Ngai gĩtũhotithia Baba nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ndakĩmambararia Baba na ndamamũra na ndamatheria nĩ twĩ ngoro citũ na meciria maitũ nĩ maitahagwo Ngai witũ ndũkareka Baba tũtukanie igongona rĩaku rĩa gũkũinĩra na maũndũ marĩa tũkuanĩtie na tũgatitika Jehova Ngai gĩtũtheria rĩu Baba ũtwamũre nĩgetha tũkĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa gũkũinĩra Mwathani na gũkwambararia Ngai rĩkinyarĩra Baba o ta ũrĩa ũngĩenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku indo ici Baba Mwathani Ngai wa Isiraeli irathakwo kĩnanda Mwathani ona ngita Ngai nĩ indo ciakĩtwo nĩ moko ma andũ Mwathani Ngai witũ ndaciamũra na ndacitheria ihinda rĩrĩ Ngai nĩgetha irute igongona ta ũrĩa arutagwo nĩ ndungata yaku Daudi Ngai witũ rĩrĩa etagia ebodi rĩrĩa Ngai wa Isiraeli egũkwarĩria ngĩtĩkĩra Baba gũcitheria na gũciamũra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ Mwathani kuma mahinda marĩa Baba twambĩrĩirie mahoya maya Ngai nĩ wokoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai witũ na mũthenya ũmũthĩ no tũkwenda ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nginya Ngai witũ mwĩhĩtwa ũrĩa tũkwĩhĩtĩire wa gũkanina thikũ 21 mũthenya wa Sadi tũkinyĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ndambararia ndungata ciaku ciothe arĩa matwĩroragĩra online nĩ ndungata ciaku Ngai makoretwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ ona ũtukũ na mũthenya Ngai Ngai witũ magĩtwarana Baba na ndungata yaku Archbishop ũrutani wake Jehova Ngai wa Isiraeli wa kũmaka na kũmekĩra hinya Ngai ona Baba twamarathimithia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ona ũkĩmamũre Mwathani mahinda maya nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe Mwathani Ngai witũ tũkĩigua kiugo gĩaku tũgĩkũina tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku kĩmarathime Jehova Ngai na kũngĩkinyĩrĩra Mwathani Ngai witũ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe mũrwaru Mwathani na Ngai witũ nĩ erirĩirie Baba gũkorwo hamwe na ithuĩ kũnyitanĩra online ona kana gũkũ bũrũri-inĩ Ngai Ngai witũ kĩmũiguĩre tha Baba ũmũhonie nĩgetha ahote kũigua kiugo gĩaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twakiuga nĩ wega Mwathani mahinda maya gĩtĩkĩra Baba kwambanĩrĩria na ithuĩ Jehova Ngai
na twarĩkĩria Ngai witũ no tũrĩ gũcokeria ngatho na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Kae moto oe Ngai witũ, kae moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ moto kaĩ moto Ngai witũ mũtimo ema kumuinĩra twĩ ngombo. Kaĩ moto kaĩ moto Ngai witũ mũtimo ema, kaĩ moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ moto kaĩ moto Ngai witũ mũtimo ema, kaĩ moto ũrĩa tariĩ, nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tugĩtwara magongona machino mbere yake, tugĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ moto kaĩ moto Ngai witũ mũtimo ema, kaĩ moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ moto kaĩ moto Ngai witũ mũtimo ema, kaĩ moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo,
tonyorora yamamenye moro bamondo orete muore tutire na igari ya oko kae motoe Kaiwito motimo ema emoda soe oriata ye kaiwito ebasya kaiwito igabane irimoya sohota yakomo irera Igongona moya wahotatea inyekae motae kaito kae motae kae motae nyembo shanga yuito shanga yuito nigongona sohotatea nyembo shanga yuito nyembo shemoyo nyembo shahito nigokona rere moyo utige hotago gutuga kiratego nyembo shanga yuito nigongona rere moyo ariama tonyorora yamamenye ore moro amondo orete muore tutire na igai reauko inyekae motoe Oyo kaiwito igongona rere moyo igongona rere moyo igongona rere moyo chura
Ishokireri Niriranogia Chaura Mirigo Shiande Imoritohire Murikira Makinya Makwa Neriño Neoneri Nogikona Urumbere Dakuhoyoka Jaora Ora Ishokireri Nirira Jaora Irigoshiande Emoritohire Murekera Makinya Makwa Naleño Nadari Nogikona Olube Dakuhoyo Kaira Majohetie Igaine Shekadana Rogongo Makeruma Maketa Ikonawega Kamuyoko Akwanigadiru Indamore Rangoreno Ungikona Ore
ndona ingekaya utiri ongejigwa kamwe hokoga kwane gathiru nyina morera ngoro ino nogikona unubeya akohokaira johetie idoine shakiadana roko makeruma makehite atendi akwane gathiru nyina morera ngoro ungikona oru mbere akoyo kaire njaure ishokire jaura murekera makinya makoa nogekona Ukaniokoa Bwana, umenitenda mema.
umenilinda, umenitenda mema, umenitenda mema. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Eu jekete wega, eu jekete. Take it, Pastor now. Eu jekete, Jesus. Eu jekete wega, eu jekete. Shana Rabba Koriyama. Honokia gai, okaheme ho moya moyo, okatohogi mamoga wa moyo, oteketewega gai, ane mumelira madasho. umetutenda
take it personal and say, Niujikite wega, niujikite. Take it personal, take it personal. Nikiode na mihomo ya moyo Ngai, nikio turaguthathaia Ngai tukiuga ni utwikite wega. Twagutia muno ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Ni wega ni tondu wa tha ciaku, ona ni wega ni tondu wa utugi waku. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera ihinda riri, ona ni thengio ni tondu ni utindanitie na ithui na ni ukoretwo uri hamwe na ithui. Ritwa riaku rirotugira, we muriithi uri tha. Tweiga moko-ini maku, twiririirie muno utwarane na ithui na uturathime muno ni tondu we niwe Ngai witu. Tutherie no twamure meciria-ini maitu ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Itikira gutheria kigongona giki Ngai, itikira gutuiguirira tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku aya manyitiriire wira uyu waku kigongona-ini giki, na ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega, reke tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na kiugo kiria gitegũcenjia, kiugo kiria gitekũgarũrũka, na utugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Nĩ njũĩ nĩ mũthomire wega kĩroko, na Ngai witũ no mũtugi, tondũ nĩwe ũgayaga mahinda na mathaa, na arutaga wĩra Ngai tondũ nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 5, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Debora na mũndũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu. Nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa Ngai amatoranĩirie, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩa mbara ĩrĩa marakoretwo me thĩinĩ wayo tũgĩthoma. Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwerũ, na ũndũ ũyũ mwerũ Ngai ekĩte nĩ wa gũtũma rĩtwa rĩake rĩgocwo, na nĩ wa gũtũma rĩtwa rĩake rĩambarare mũno. Ũguo nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgũkorwo tũgĩcokanĩria, tũgĩthoma na tũkĩina rwĩmbo rwa ũhotani. Kwĩ mũndũ wateithirio nĩ Ngai nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho akiuga, ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie. Kĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩero akĩagĩtuĩka kĩmũri. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, Nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ni ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie,
na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ni ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩinĩ tarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩero wake agĩtuĩka kĩndũ ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani Atĩ mbere yake no ndĩmũkumie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ni ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Ni andũĩrĩire Mwathani ni mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩtũthomete ũhoro wa Debora arĩ kĩgongona kĩarũĩrĩire Isiraeli na arĩ kĩgongona gĩatirĩrĩire Isiraeli, na tũrarĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 4, na rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 5 tondũ gatagatĩ-inĩ kwa ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ handũ gĩtahocagio na gũtirĩ handũ gĩtakagwo. Kĩgongona kĩa Jesu Kristo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩkua, arĩ mũndũrũme arĩ mũtumia, tondũ Ngai nĩwe ũthuranaga na Ngai nĩwe wĩtaga andũ na Ngai nĩwe wamũranaga. Ũguo Debora agĩkuithio ũthamaki na agĩkuithio ũnabii, na thutha wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai makĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu na makĩmenya nĩmekũgatha Jehova na njĩra ya kũmũinĩra rwĩmbo. Na nĩkĩo ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 5 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Namba cia gũtara nĩ 299 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩnyonete komenti cia andũ makiuga matireciirĩtie ũhoro ũcio wa Debora na njĩra ĩyo, na ngagĩkenio nĩ Ngai tondũ andũ nĩo menyaga nĩ maranyita, nĩ marathikĩrĩria na magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra njarie. Ũguo mwĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime. Na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega arĩa mũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ wa Mwathani. Ngai amũrathime mũno. Na no nyende kuga ibuku rĩrĩ nĩ rĩraringana na maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Ũguo ona ithuĩ ta kĩgongona no tũine rwĩmbo ruotoria, no tũine rwĩmbo ruohotani, na no tuge Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Ngai witũ nĩ aringĩtwo nĩ tha na agakorwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ na agakorwo ekĩte maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 5 kwambĩrĩria 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya oro ũcio Debora na Baraka wa Abinoamu makĩina rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo rũinagwo rĩrĩa gwĩ kĩeha kana rĩrĩa gwĩ gĩkeno? Mũtigĩcokie. Rwĩmbo rũinagwo rĩrĩa gwĩ gĩkeno. Na rwĩmbo ĩkoragwo arĩ science ya kwambararia Ngai, kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make.
Bwana asifiwe sana. Magitumura kanua marĩ na Baraka wa Abinoamu makĩina rwĩmbo, na nĩruo ndĩrenda tũigue ũrĩa magathire Ngai na ũrĩa mambararirie Ngai na ciugo iria mahũthĩrire. Rwĩmbo nĩ kũratha rũrathaga, na rwĩmbo nĩ rũrĩ ũnabii mũingĩ mũno, nĩ rũrĩ ngatho nyingĩ mũno, na nĩ rũrĩ kwambararia kũingĩ mũno. Reke tũigue laini ya kerĩ ĩroiga atĩa: atĩrĩrĩ, gathai Jehova nĩ ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli atongoria ao nĩ maitĩkire gũtongoria andũ, ona andũ o ene magĩitĩka gwĩtwara na kwĩyendera na ngoro ciao. Nĩ thutha wa rũgendo rũritũ, na nĩ thutha wa Isiraeli kũnyitwo mĩgwate nĩ Jabini, na thutha wa Debora na Baraka kũhũthĩka, nĩ tondũ wa kuohorithia ciana cia Isiraeli, na thutha wa mũthuri mũrata witũ gũkua ũgwĩtwo Sisera na oragwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jaeli. Na ngwĩciragia ũhoro wa Jaeli ndĩ kũrĩa ndona Jaeli tarĩ tũtumia tũrĩa tũkuhĩ twĩ mĩtũkĩ, tondũ atumia akuhĩ me mĩtũkĩ. Ndeciria ũhoro wa Jaeli ndona nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Mwathani arogocwo. Ira tũreciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Sisera, no ndeciria ũhoro wa Jaeli. Ũririkane mũtumia ũyũ nĩ aũrathĩte atĩ mbara ĩyo ĩkathirĩra moko-inĩ ma mũndũ wa nja. Ũguo mbara yathirĩire moko-inĩ ma Debora na ĩgĩthirĩra moko-inĩ ma Jaeli, na hakiri kũnjĩraga nĩ mũtumia mũkuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na mĩtũkĩ yake na ihenya rĩake. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgatha Ngai, ariũ na ithe witũ, na kũhũthĩra ciugo njega iria ingĩkenia Ngai ciheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka rwĩmbo rũrũ nĩ rwarĩtie maũndũ maritũ na rũkaria maũndũ mahũthũ mũno, kana kau nĩ kongithio, gatige kũherithio, nĩ konge piũ piũ piũ, tondũ mwana kuonga ti thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rwĩmbo rũrũ nĩ kũrĩ na ciugo nditũ ndĩreciria ingĩteithia ngoro yakwa na yaku rĩrĩa ũtoranĩirio nĩ Ngai. Tondũ Debora na Baraka wa Abinoamu makĩra andũ a Isiraeli na atongoria metĩkĩre gũtongoria andũ na metĩkĩre gũcokeria Jehova Ngai ngatho, na metĩkĩre kũinamĩrĩra Ngai ũyũ tondũ wa ũtorania wake ũrĩa atoranĩtie. Atĩrĩrĩ, gathai Jehova nĩ ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli atongoria ao nĩ maitĩkire gũtongoria andũ, ona andũ o ene magĩitĩka gwĩtwara na kwĩyendera na ngoro ciao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ athamaki aya, na nĩngwenda ũthikĩrĩrie mũno kuma raini ya gatatũ, ya kana, ya gatano. Atĩrĩrĩ, inyuĩ athamaki aya, ta thikĩrĩriai, ona inyuĩ anene aya rĩ, ta tegai gũtũ. Niĩ rĩ, nĩ kũina ngũinĩra Jehova, ngũina ngathe Jehova ũcio Ngai wa Isiraeli. Ũngĩciria ũhoro wa athamaki aya na wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa mabugataga Sisera, andũ arĩa mabugatĩte mũndũ gwĩtwo Ehudu wa kũrĩa Egiloni, na andũ arĩa moimĩte Jabini thutha, Isiraeli nĩ rĩagarũrire meciria mao na makĩona Ngai nĩ ahũthĩra njĩra hũthũ ya kũmaruta ũkombo-inĩ. Na ũkombo-inĩ ũrĩa marutwo, athamaki ona matingĩtĩkia. Andũ arĩa maigua na arĩa mona ũhoro ũcio ona matingĩtĩkia,
tondu Ngai arutaga andu ake ukombo-ini na njira huthu muno. Ngai arutaga mundu wake thina-ini na njira huthu muno. Ngai ambararagia mundu wake uria ekwenda na akamutugiria uria ekwenda na njira huthu muno. Ngai ni ahuthagia rugendo rwa andu ake na Ngai ni athikagiriria rugoco rwa andu ake. Uguo makirwo mathikiririe nigetha mamenye uria mekuinira Jehova, tondu Debora ni kuina araina, Baraka ni kuina araina, na maragatha Jehova ni tondu wa uria Ngai atoraniria Isiraeli. Muthenya wa muthi onawe no ukorwo na rwimbo rwaku ungienda kuinira Ngai. No ukorwo na rwimbo ungienda gucokeria Ngai ngatho naruo ni tondu wa utorania wake uria gutoraniirie naguo. Na andu aria mathikagiriria rwimbo maria mbere ni aria makurigicĩirie, na andu aria mari na uira waku ni andu aria makuhĩrĩirie. Uguo ni kuri andu makorwo makiuga atĩrĩ na nĩma uyu uguo aroiga nĩguo, ni atoranĩirio nĩ Ngai, ni aririkanĩtwo nĩ Ngai, ni ahotanĩirwo nĩ Ngai, na Ngai ni ekĩte maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Rĩu nĩkĩo Debora aroiga niĩ nĩ kũina ngũinĩra Jehova, ngũina ngathe Jehova, Ngai ũcio wa Isiraeli. Aramũina nĩkĩ na aramũinĩra nĩkĩ? Tondu wa mawĩko make marĩa ekĩte. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rumaga kanua-inĩ ka mũndũ thutha wa ũhotani. Rwĩmbo rumaga kanua-inĩ ka mũndũ rũrekereirio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio na kiuma werũ wa Edomu rĩ, thĩ nĩ gũthingitha yathingithire, onarĩo igũrũ rĩkiura, ti itherũ matu onamo nĩ gũita maitire maĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Gũkũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai. Ũkĩingĩra ihoya-inĩ o rĩothe, nĩ wega kwamba kũhera mawĩhia na mawaganu maku, na nĩ wega ikinya rĩa kerĩ ũcoke wambĩrĩrie gũtũgĩria Ngai. Na ũngĩambĩrĩria gũtũgĩria Ngai na wambĩrĩrie kũnenehia Ngai na wambĩrĩrie kwambararia Ngai wĩ ihoya-inĩ, nĩ kũrĩ mothamaki mainainaga na nĩ kũrĩ mothamaki mathengaga hakuhĩ nawe, tondu matiendaga kũigua ũkĩambararia Ngai, matiendaga kũigua Ngai ũyũ agĩtũgĩrio, na matiendaga kũigua Ngai ũyũ akĩnenehio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno ona gũkĩra igũrũ. Makĩambĩrĩria kwambararia Ngai na makiuga ciugo nditũ mũno atĩ thĩ nĩ gũthingitha yathingithire, onarĩo igũrũ rĩkiura, ti itherũ matu onamo nĩ gũita maitire maĩ thĩ. Nũũ ũtũmaga maĩ maitĩke thĩ? Nĩ Jehova. Nũũ ũtũmaga ithingithia cionekane? Nĩ Ngai. Na nĩ ndanakwĩra Saitani ndarĩ gĩthingithia ahũthagĩra. Saitani ndarĩ rũhuho ahũthagĩra. Saitani ndarĩ mbura ya mbembe angĩhota kuuria. Saitani ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Mbura ya mbembe nĩ ya Ngai, rũhuho nĩ rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwa nene na ithingithia nene nĩ cia Ngai witũ. Ũguo indo icio nĩcio Ngai witũ ahũthagĩra ta matimũ make. Rĩrĩa atua gũka kwĩhia thĩ na kwananga thĩ, ndarĩ njĩra atangĩgerera. No agerere njĩra ya maĩ, ahũthĩrĩte mbura, no ahũthĩre njĩra ya mwaki, tondũ na mwaki no wake. Bwana asifiwe sana. No ahũthĩre njĩra ya ithingithia na ngwa nene na marurumĩ. Icio ciothe nĩ ciake na nĩegocithagia nacio, na nĩetĩithagia nacio tondũ nĩ Ngai. Nĩngwenda ũthikĩrĩrie mũno laini ĩno ya kana, ũigue rũgoco rũrĩa rũroima kanua-inĩ
ka mũnabii ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Debora kana Jaji. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere rĩngĩ na tuthome nawe hamwe, we uthome tu na ngoro. We Jehova, kũu nĩ kũmũtũgĩria na kũmũrecognize. We Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa woimagarire ũkiuma Seiru, o hĩndĩ ĩrĩa wathecire njĩra ũkiuma werũ wa Edomu rĩ, thĩ nĩ gũthingitha yathingithire. Thĩ yathingitha ĩmenyaga hinya wa Ngai. Ona rĩo igũrũ rĩkiura, ti itherũ matu onamo nĩ gũita maitire maĩ. Ũguo matu nĩ ma Ngai, maĩ nĩ ma Ngai. Ũguo Ngai kũrĩ ũndũ ekire. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 5, irĩma nacio ikĩinaina nĩ kuona Jehova. Kũu nĩ kwambararia hinya wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue, ti itherũ kĩrĩma gĩa Sinai nĩ kĩainainire nĩ kuona Jehova Ngai wa Isiraeli. Kĩrĩma gĩkĩona Jehova Ngai wa Isiraeli, ona kĩo gĩkĩinaina. Nĩ rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, nĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake, na nĩ tondũ wa ũkaru wake ũrĩa ũtacenjagia ona ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tathikĩrĩria igue raini ya 6. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Samigari wa Anathu ona ihinda rĩa Jaeli rĩ, njĩra ciagĩtwari nĩ ciagĩte andũ a gũcigera, na wagendi makageraga tũcĩra twa mĩkĩra. Agendi mabocagwo magere tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ Jeremia 18, na nĩ tũcĩra tũkoragwo tũtarĩ twega. No rũgendo rũrũ rũkĩhũtha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jaeli, rũkĩhũtha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Debora wa Lapidothu, na rũkĩhũtha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu, rũkĩhũtha nĩ tondũ thũ nĩ cianyitũkirio nĩ njamba icio 3, na cianyitũkio nĩ njamba ici 3, tũcĩra tũrĩa Aisiraeli mageraga tũtarĩ tũtũgũte, tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte, makĩona hinya wa Ngai wao. Ũguo Debora ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩruta kanua-inĩ gake tiga rwĩmbo ruotoria, tiga rwĩmbo rwa rũgoci, tiga rwĩmbo rwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Tũcĩra twa mĩkĩra tũgeragwo nĩ ahoi mĩhianano. Tũcĩra twa mĩkĩra tũgeragwo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, na nĩtuo twĩtagwo shortcut ngũgĩciria. Na Jeremia akĩaria ũhoro wa tũcĩra twa mĩkĩra, nĩ harĩ maũndũ marĩa onete, na ũhoro ũcio ũngĩwenda wega nĩ ũkũũthoma thĩinĩ wa Jeremia 18, ũthome kwambĩrĩria 1, warũga mwena ũngĩ nĩ ũgũkora ũhoro ũcio hau, na ũtigĩrĩre nĩ waũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 7. Tũtũũra tũkĩaga andũ o kũu Isiraeli, tũkĩaga andũ biũ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa niĩ Debora ndarahũkire. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngĩkĩarahũka ngĩtuĩka nyina wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Aterahũka atuĩkire kĩ? Atuĩkire nyina wa kĩ? Hau mũtikiuge na hinya. Tareke ngwĩre, ndirĩ ndaigua, although ndigĩthomete Biblia yothe, mũtumia ũngĩ ũreĩta nyina wa Isiraeli. Na Isiraeli rĩtiaciarĩtwo nĩ Debora, no aciarire Isiraeli na njĩra ya ũcamba wake, na njĩra ya gũtuĩka mũtirĩri bũrũri mũtumia, na njĩra ya ũnabii. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ ga ũtungata o wothe, mũtungatĩri o wothe akoragwo nyina kana ithe wa andũ arĩa aratungata. Tondũ rĩrĩa wagĩa thĩna na rĩrĩa wagĩa bata, ũteng'eraga harĩ mũtungatĩri ũcio ũĩ nĩ egũgũteithia. No ũngĩkinya harĩ mũtungatĩri agũthinĩkanie ngoro, ũiguaga wĩmenete mũno na wĩnyararĩte mũno, tondũ we ũĩ ũyũ nĩ maitũ, ũkũndeithia kĩroho, ũyũ nĩ baba,
ũkũnyitirĩra na ndeithie kĩroho. Ũguo Debora akiuga rĩrĩa ndarahũkire ngĩtuĩka nyina wa Isiraeli, maũndũ maingĩ nĩ macenjirie. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome laini ya 8. Andũ nĩ gũthũra methũrĩire ngai cia mũkano, nayo ita igĩkĩmaikarĩrĩra o ihingo-inĩ. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ 40,000 a Isiraeli-rĩ, anga nĩ kwarĩ ngo ona imwe kana itimũ cionekaga kuo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ ka andũ 100,000 gatagatĩ ka andũ 100,000 gũtiarĩ kĩ ngo kana itimũ rĩonekaga kũu Isiraeli. Ahũthĩra kiugo ngo nĩkĩ? Na ahũthĩra kiugo Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite na wĩyũrie ahũthĩra ngo nĩkĩ na ahũthĩra itimũ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ gũthura methurĩire ngai cia mũkano, nayo ita ĩgĩkĩmaikarĩrĩra o ihingo-inĩ. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ 40,000 a Isiraeli-rĩ, anga nĩ kwarĩ ngo ona ĩmwe kana itimũ cionekaga kuo. Ebu kaa chini na uache kusumbua watu. Kaa chini ama utoke uende. Tukarehe maroho ma confusion gũkũ. Ngo ciahũthĩka nĩkĩ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ngo ĩhũthagĩrwo nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Itimũ. Ici nĩ ndemano cia Debora na njukũ cia honoki. Mwathani arogocwo. Haha nĩ arũme marerwo, gũtiarĩ mũndũ ũngĩoire ngo na gũtiarĩ mũndũ ũngĩoire kĩ? Itimũ. Gũtiarĩ ngo na ĩmwe ona gatagatĩ-inĩ ka arũme 40,000 gũtiarĩ ona ũmwe ũngĩoire ngo na gũtiarĩ ona ũmwe ũngĩoire itimũ. Mwathani arogocwo. Tondũ atumia matingĩkĩhota kũrũa na itimũ, matingĩkĩhota kwĩgita na ngo, tondũ mbara ĩyo ĩkoragwo ĩtigĩirwo arũme. Nĩtwanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, niĩ njikaraga ndĩĩte athani a Isiraeli, o acio metwarire thĩinĩ wa andũ monganĩte na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Kĩgathei Jehova. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Kĩgathei Jehova. Mwathani arogocwo. Na akiuga we nĩ atĩĩte athani a Isiraeli na nĩ aikaraga matĩĩte mũno acio metĩkĩrire kũingĩrana na andũ, na acio metĩkĩrire kũngana na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao, makiumagara matongoretio marĩ ita rĩa andũ 10,000 na makiumagara na magĩthiĩ na makĩhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũguo ũngĩkona handũ ngo kana itimũ rĩminaga mbara ya mũndũrũme. Na haha Debora aroiga arũme othe nĩ magĩtio hinya. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka arũme 40,000 kana andũ 40,000 hatirĩ ona ũmwe warĩ na itimũ, hatirĩ ona ũmwe warĩ na ngo. Itimũ rĩao rĩarĩ ũnabii wa Debora. Ngo yao yarĩ ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Debora. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ twĩra-inĩ ya kaigana atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhaicĩte ndigiri njerũ, hunjanĩriai ũhoro wa maũndũ macio, o inyuĩ mũikarĩire mĩgeka ĩrĩ riri, ona inyuĩ mũrathiĩ na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũhunjanĩria maũndũ marĩa mega monekete
na maundu maria mega maiguikite na ndu gukorwo na ndigiri njeru ni kuga maundu meru na uhoro ucio ni ucokeretwo uhoro wa ndigiri njeru no wonire o thiini wa ibuku ria watho wa mabuku ma Musa na ngwiciria no ibuku riri ria tiriri bururi na ibuku hihi ria thama na gucokerithia maathani uhoro wa ndigiri ucokete ukonekana thiini wa New Testament igikuwa muhonokia na no igitariirio uhoro wayo hanini. Uguo hunjaniriai uhoro wa maundu macio. Ni wega kuhunjia Ngai na ni wega kuhunjia mawiko ma Ngai. Tariu ungirwo hunjie Ngai na kuria kugeretie ri gutire uira wi cama tocio. Ungirwo uhunjie Ngai urute uira uge maundu maria Ngai agwikire na ndukanahenanie tondu ringi nimendete kuhenania nimekiringiirwo ciama. Ndurona kindu ki mutino ta kiu. Ndukanarugame kigongona-ini uhenanie urute uira ati urari murwaru urahona ni uringiirwo kiama na ndu wikiirwo no urugamire uge Ngai ni aningiire kiama akahe mihumo. Kiu nduhenanitie tondu kila mundu ni areka atia ni araona mwathani arogocwo na ndukanetikire kuhuthika toria igongona imwe cianahenania kurugama kuruta uira wa maheni. Ndukanetikire kuhuthika undu-ini tocio riria ugutura na riria uguikara ona nie ndikanarugame kuhenania ni ndirahoire mundu fulani arahona. Uhoro uria wi wa ma ni uhunjio guo, uhoro uria wi wa ma ni wira no guo, no uhoro uria wi wa Ngai uhunjanirio guo tondu ni undu wa mundu kwiyendera. Bwana asifiwe sana. Ungiciria uhoro wa ndore maikarire migeka iria iri riri, migeka ni ino wona tukiara guku igongona-ini na iria tukiaraga micii na migeka ni miega ukihuthira. Ndigiri no njega kuhuthira no turahuthira niki tondu Ngai witu ni akurutite rebo-ini no agagutwara rebo-ini iria ingi na ni hari no hotani wa Ngai wonekanite. Ndigiri yugaga kumagaria. Ungikorwo ni ukuhota kuhunjia kiugo kia Ngai no hote gutwara ndumiriri ya Ngai handu hothe ndigiri ironeka unaga ni kumagaria iroimagaria, unaga ni gukua irakua na igikua ri he handu iratwara, he handu irakua igatwara. Mwathani arogocwo. Ndiuka ni turatwarana he handu irakua igeka atia igatwara. Tariu na ria Jesu Kristo muru wa Ngai aikarire ni kumuoya yamuoire ikimukua ikimutwara. Ucio niguo wira wayo na ni ndaneririria muno na ndanenda muno Ngai ahe rugano rwarie rwa ndigiri gukira uria njui na ni ihuthagirwo uru muno ndigiri no ndigiri ungigatuiria andu aria maherithagia ndigiri ni andu matoi Ngai. Ihuragwo igekirwo nginya ironda guku ithecagwo na mucumari nigetha ihote guthie. Ndubatie kuherithia nyamu o yothe na ndubatie gwikira nyamu ona iriku kironda. Hindi mwe ni twathire na ndereba umwe akienda kugutha ngui akinjira ni ici ndicieheragira bara ni ndai muno. Ngimwira ingigakune ngari yakwa ndukanaguthe nyamu ona iriku wameita thakame wamiuria ki githi ndiri mihango-ini yayo ugutumitwo uthii ukarute wira kana ugutumitwo uthii ukorage ngui barabara-ini, ugutumitwo uthii ukorage nyau barabara-ini ucoke wigane ati nducieheragira we ainukiire hau ndamurire iga ngari hau. Ndubatie guita kindu ona ki thakame angikorwo ti kuri uraria ri uroraga yake ndingikuria kuraga mburi gwaku mucii tondu ni gitoera uragicaria. Bwana asifiwe sana. Ngui na guku bara waciuria ki tanjira kana ni uri utiganu na ihi cia mutitu tondu riri ithe kihiti kio kionaga ngui gikoya ihiga
Mwathani arogocwo. Riu nawe mundu mugima ona thi gutindikiriria ngui kiria ngari. Noigua Peter. Indo Bwana asifiwe sana. Ona niturekaga nini ndekaga ihituke. Niui nyamu iyo ina muoyo. Kana tiguo wamitunya muoyo niki? Warenga matuko mayo niki? Ate itikugiaga. Na niwe he andu mandiko moigite muragi wa ng'ombe ri ona guthinja mundu ndari thi. Uguo na muragi wa ngui barari. Bwana asifiwe sana. No hauti hotokiuma twiraini ya kaigana. Uguo nyamu iyo wamiona mieherere mihe gitio kiayo tiga kuraga nyamu ciothe ati tondu hihi ukiri na ngari kana wina baithikiri kana wina bikibikiaga kana ki ni itige kuraga utigana nacio. Tiga gutuika muiti thakame tondu kuu ni kunuha. Wamionuhira ki na mwene yo ri ena bata nayo. We akorwo na bata na ngui ni kuri andu mena bata na ki? Tau ni ndireithagia ngui na ndireithagia nginya nyau na ndingicienda. No ni njui ene cio ni mari bata na ki? Ni mari bata nacio. Uguo ndibatie kuona na ngui yoka gwakwa ngeciria uria nguciuraga kana nguciroga. Ni kuri andu me mitugo miuru muno marogaga ngui nginya micii-ini. Ukarigwo wamiuria ki? Ngai witu arotuiguirira tha na tutige gutuika andu a kiunuhu tondu na nyamu icio kunuha ti citu. Ona okorwo ni anja ya itura ri niwe wiritwo mikinyie na kuu nja ya itura. We ni uhetwo wira wa kumikinyia nja ya itura? We niwe wiritwo miumagarie kana uhetwo wira wa escort? Bwana asifiwe sana. Hindi mwe haha Marurui ni hoimirire kana kanyitete kagui kanini muno na ndathiete ga speed gatari kanene na gatari kanini. Ngirugama o rimwe tondu kana kau ni karekirie ngui yako igikira. Nie ndionete kugutha mwana tondu mwana ari mwena safe. Ndereba wa matatu akijulia ati sasa na mtoto wako sawa? We urarugamira nginya uthamaki wa ngui? Ndiamucokeirie tondu riri ngui ino ngekire yakwa ngari yakwa niwe rithie kirwagaga ngui na ni kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ni wega kugiaga na ugi maundu-ini mothe tigana na indo ciene. Akorwo ni kaguku ni ndigukuria na ugigathinjira mucii ti ugutheka neighbor uge kanitha witu ni witikiritie kugutha nguku na kuria tisi cia neighbor ni cia gwaku mucii ona mburi ya gwaku mucii thinja na urie na ndukanorage kindu utararia. Angikorwo nduraria kindu achana naye. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa kuhunjaniria no horo wa gukuithio murigo wona ndigiri ukamenya hena murigo wiho urabatara kumagario tondu kumagaria yumagaragia mirigo na ni gukue kuaga na ni ndigiri ni kinyagia. Ndigiri ni kinyagia ona wa mituma mbembe itware mukira uria noguo ikaga atia ikaga na ni horeri. Ngai witu no mwega. Haya twiraini ya 11 na riri kuu kuraya na inegene ria aria maikagia migui o kuu gutahagwo mairi nikuo andu makaheanira uhoro wa ciiko cia Jehova. Migui ikagio no ni andu aria meita-ini kana thu. O hau gatagati-ini ka andu aria maguikagia ciugo njuru. O hau gatagati-ini ka andu aria maguikagiria migui miruru no ho kaheanira uhoro uge Ngai ninga. Bwana asifiwe sana. Ndituratwara na andu a Ngai. Na riri kuu kuraya na inegene ria aria maikagia migui o kuu gutahagwo mairi nikuo andu makaheanira uhoro wa ciiko cia Jehova. Ciiko ciake cia kihoto iria ekaga Israeli agiathana kuo. Hindi iyo andu a Jehova magigiikuruka ihingo-ini. Mwathani arogocwo. Ni utorania munene
Ngai agĩgũtoranĩria gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Ngai agĩkũrũĩrĩra gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Ngai agĩkũhotanĩra harĩ arĩa magũikagĩria mĩguĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai agakũhotanĩra tu tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tau no ũhotanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciranĩirwo nao. No ũhotanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. No ũhotanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũikaraga itũũra rĩmwe nao. Na gũtirĩ handũ Ngai witũ atangĩkũhotanĩra. Gũtirĩ handũ ũhotani wa Ngai ũtangĩonekana. Tau nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa tuokire kuo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte mũingĩ wa kĩroho na gũcimba ngamba nĩ ithuĩ tũcimbĩte itũũra rĩrĩ. Ũguo rĩu ona kũngĩũka kũhingũrwo makanitha nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tondũ wa mbere wĩra nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo gĩa kĩhumo gĩtithiaga makanitha-inĩ macio. Hau ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra mũndũ wenjete maĩ irima fiti 30 na ũngĩenja fiti 50 na ũngĩenja fiti 20 mũtingĩhanana. Gĩthima ũrĩa ũrikĩtie na ũrĩa ũthondekete noguo gĩkũheaga maĩ matheru na maĩ mega. No ithuĩ tũroraga na ũingĩ wa andũ. Tũroraga na ũingĩ wa andũ. Nĩ kũrĩ ũndũ utacenjagia. Na nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka ta rĩu tũrore ta aini a nyĩmbo cia gospel na nyĩmbo ici ingĩ cia Kaini. No nyĩmbo ici ingĩ ko cia Kaini tondũ nĩ cia Sakura na nĩ Kaini wambĩrĩirie nyĩmbo icio. Nĩo mambĩrĩirie gũthondeka ndarama na rũruka rwake. Bwana asifiwe sana. Mũini wa nyĩmbo cia Kaini rĩ, ũkoraga nĩ ambatĩra agacoka akambĩrĩria gũikũrũka thĩ. Nĩ harĩ mũini mũrata wakwa mũno wetagwo Julia Lucy na hurũke ũhoro na anacera gũkũ na mũcerera mũno gũkũ. Ona magongona-inĩ maingĩ makwa nakorwo kuo, ona kwa Reverend no twathiĩte nake tondũ twarĩ ndũgũ mũno. Ndarĩ acenjia. Ona ũkũrũ-inĩ atũrĩte evergreen. Atũrĩte green. Ndenda kũheana example nake tondũ family yake nĩ njũĩ ndĩngĩkĩhũra. Angĩũkĩgweta ho ngĩikĩrio mahiga rore na hamwe. Tondũ wa kĩ? Kĩhumo gĩake na gĩthima gĩake kĩrĩa kĩairwo thĩinĩ wake kĩa rwĩmbo ti kĩa mũndũ. Nĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ na mokaga makambatĩra. Makaina na makagĩa ngumo na makagĩa igweta. No anyita microphone. Kana nĩ congregation-inĩ. Kana nĩ kũ. Presence ya Ngai ĩkaharũrũka tondũ nĩwe wĩna gĩthima kĩrĩa kĩriku mũno kĩa nyĩmbo. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ moke ona marirũke macokaga magathiĩ makamatiga. Macokaga makagerera kũndũ-inĩ gũtiganĩte. Ona ũhunjia noguo. Ndukanamakio nĩ mũndũ kwambũrũrũka ta mwaki. Menya rũĩ harĩa rũrikĩire nĩho rwĩkaga atĩa? Katiguo kwĩragwo nĩho rũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Debora na nĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai thutha wa ita rĩrĩa Ngai witũ amũhotanĩire thĩinĩ warĩo. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ĩka tũtarĩ hamwe. Twĩra-inĩ ya kaigana. 12. Atĩrĩrĩ we Debora, ũkĩra ndũgĩũkĩre. Ũkĩra wanĩrĩre rwĩmbo. Ona we Baraka wa Abinoamu rĩ, kĩarahũke ũgetahĩre itaha rĩaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 13, gũgĩgĩikũrũka matigari ma anene
ona ma andũ arĩa angĩ, onake Jehova agĩgĩikũrũka ahũrane na andũ njamba. Laini ya 14, na rĩrĩ, arĩa mehandĩte kwa Amaleki magĩgĩikũrũka moimĩte Efiraimu, magĩkuuma thutha we Benjamin, mwĩ hamwe na andũ aku. Ningĩ athani magĩikũrũka moimĩte kwa Makiru, ona kuo gwa Zebuluni gũgĩkiuma arĩa manyitaga thanju cia anene ita. Bwana asifiwe sana. Sika tuthome laini ya 15. Onao anene a Isakaru magĩkorwo me hamwe na Debora, na rĩrĩ, o ta ũrĩa ũhoro wa Isakaru watariĩ rĩ, ũguo noguo wa Baraka watariĩ. Magĩgĩikũrũka kĩanda na ihenya, mamũrũmĩte nyarĩrĩ, kũu tũrũĩ-inĩ twa Reubeni rĩ, gũgĩkĩgĩa cira mũnene ngoro-inĩ cia andũ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩgĩa cira mũnene ngoro-inĩ cia kĩ? Cia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isakaru, rũgano rwa Isakaru nĩ twanathoma, nĩ twanaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Isakaru, na ũhoro wake waringithanio na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Baraka. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Debora agĩtwo, akĩrwo ikũrũka, akĩrwo kĩra, onawe Abinoamu arahũka. Na magĩthiĩ, rũgendo rwarĩ rwega mũno, na rũgendo rwarĩ rũhũthũ mũno. Magĩikũrũka hamwe na matigari manene a Isiraeli. Na Ngai ngwĩciria nĩ arũthagĩrĩria kona, andũ aya matirĩ maretĩkia. Andũ aya matirĩ maretĩkia atĩ mũrũi wa mbara ĩno yothe, reke ndige kuga mũrũi, arũi a mbara ĩno yothe nĩ atumia erĩ. Mũndũ gwĩtwo Debora na Jaeli. Na warĩ ũnabii woimĩte o kanua-inĩ ka jaji ũyũ mũnene. Nĩ jaji mũnene, Mwathani arogocwo. Na andũ aya maikũrũka kũrĩa kwaku mũndũ wetagwo Makiru, gũkiumĩra andũ anene arĩa manyitaga thanju cia anene. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũhoro wa kũnyita rũthanju rwa mũnene nĩ maũndũ maingĩ mũno. No ũnyite rũthanju rwa mũnene, rũmũteithie ũrũnyitĩte. Na no ũnyite rũthanju rwa mũnene, rũtuĩke rwa gũcotha andũ, ũgĩtĩĩa tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie mũnene. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mathire manyitanĩte nyarĩrĩ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciragia, ũhoro wa kũnyita na kwaga kũrekia. Kũnyita na kwaga kũrekia. Nĩ ngũhoya Ngai atũteithie. Kiugo kĩrĩa wanyita gĩgũtongorie, ndũkae kũrekia. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa wanyita, ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Tarĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu, erirwo onawe arahũka, ũthiĩ ũgetahĩre, tondũ uma ita-inĩ, na nĩ tondũ wa ũkoroku ũrĩa ũrĩ kuo, andũ aya ona no mariganĩrwo nĩwe wathĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Debora. Onawe arahũka mũndũ ũgwĩtwo Debora. Kĩarahũke, arahũka Abinoamu, ũikũrũke kũrĩa ngurumo-inĩ ũgetahĩre. Na ũhoro wa andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai, nĩ magaga gũteng'erania mũno na maũndũ ma thĩ. Ona mũndũ ũngenagia nĩ mũndũ wetagwo Joshua na Jefune. Athire akĩrorera ng'ondu akĩoha, we gũkũ mĩgũnda ĩgwĩka atĩa? Ĩgũthakara na ĩkwagĩra. Akĩambĩrĩria gwĩtia kĩrĩa gĩgĩake. Onokorwo nĩ maheirwo indo icio marĩ akũrũ, Ngai kiugo gĩake gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ ta mĩaka yao yacokirio na thutha. Mamĩamũkĩrire ta marĩ na mĩaka 40. Mwathani arogocwo.
nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gwĩtahĩra na tũkĩre nĩgetha twĩtahĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na harĩa tũnyitĩte nyarĩrĩ iria tũnyitĩte tũtikae kũrekia. Gũtirĩ kĩndũ kĩna ũtonga mũnene ta rĩera rĩrĩ rona tũkĩhũthĩra na thimũ ici ona kamera ici. No andũ a Ngai nĩ makĩrĩtwo nĩ thĩ. Andũ arĩa metahĩire rĩera rĩrĩ ti arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ arĩa me ũkomediani-inĩ. Ndika nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ ũrabatara kwarahũka wĩtahĩre kĩrĩa gĩkwagĩrĩire na kĩrĩa gĩgũteithia wĩra wa Ngai na kĩrĩa ũkũnyita, kana ũkũnyita nyarĩrĩ, kana ũkũnyita guoko kwa ũrĩo, ndũkae kũrekia. Mwathani arogocwo. Tarĩu nĩ nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mambagĩrĩria kũhunjia online magacoka magatiga. Niĩ nĩ ndahunjirie online ihinda rĩa mĩeri ta 2 kana 3. Hokaga andũ 2 kana 3. No tondũ nĩ ndanyitire ũndũ ũcio ngĩaga kũrekia. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ ndĩngũririkana mwarĩ wa ithe witũ abutwo wĩra kũrĩa atũraga kũrĩa Kameme. Tondũ nĩo makĩmũbutire ti andũ angĩ, ndarĩ kũndũ kũngĩ arutaga nĩ kũu Kameme. Ndarũgamire thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware na twahoire nake haha na marĩ nake na manyarĩ. Ngĩmwĩra Ngai andeithia nĩ egũkũhe TV yaku. Mũtumia wakwa na mũtumia wakwa na mũtigathi kũmwĩra tondũ nĩguo mwendete ndeto. Ahingũririe maitho ndetĩkirie. Kĩrigwo ũũ nĩ atĩa? Ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka atĩa? Ngĩrũgama itũra rĩa Kawangware ngĩmwĩra ndũkandĩkwo nĩ mũndũ na ndũgũthiĩ Media House gwetha wĩra tondũ rĩera rĩrĩ nĩ ritũ na nĩ rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkagwo ihinda rĩa gwĩtahĩra. Na ti gwĩtahĩra ng'ondu ciene. Rĩera rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Abinoamu, Baraka wa Abinoamu akĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtaha. Onawe Debora arahũka. Bwana asifiwe sana. Toko wĩ haha na wĩ Debora wa ihinda rĩrĩ, no ndũrakũra na ihinda rĩa gwĩtahĩra. Toko wĩ haha na wĩ mũrũi mbara ta Baraka wa Abinoamu, no ndũrakũra na ihinda rĩa gwĩtahĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arohe ihinda rĩa gwĩtahĩra na ndaũkwo nĩ ihinda rĩu. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Na ihinda rĩa gwĩtahĩra rĩa kinya, ndũĩ ti kũiya ũraiya. Tarĩu he kĩndũ tũrĩ tũiya kĩa mũndũ. Ithuĩ tũkũhunjia tũhunjagia rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩ. Na gwĩtahĩra kũrekagĩrĩrio andũ mahotanĩte ũndũ mũna kana ũndũ fulani. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie ũmenye wĩ mũhotanĩre mbara. No menye wĩ mũrũĩrĩre. No menye atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuma rebo-inĩ ĩyo rĩ. Na nĩ ihinda rĩa gũtua matua wĩtahĩre. Uge ona niĩ nĩ ngwambĩrĩria ũndũ wakwa. Tatigai gwĩtĩkia atĩ no nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kana arĩa marĩ na mbeca mangĩambĩrĩria kũhunjia online na maiguo. Ti mbeca irahunjia. Nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩra. Nĩ ũrĩ na ũrutani wĩ naguo no ũhingĩrĩirie. Tondũ ndũrakũra na ihinda rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩkũ. No ũngĩkũra na ihinda, Ngai witũ nĩ agũtongoragia. Tarĩu Ibrahimu nĩ akũranire ihinda rĩa gwathwo kuma gwa ithe. Nathwo nĩ ithe, nathwo nĩ Ngai agĩathĩka. Na Ngai ndagire kũmũrathima, Ngai ndagire kũmũririkana. Nĩ ũmũthĩ ngũririkanagia my sister. Ndamwĩra hĩndĩ guokĩtwo mũciĩ nĩ athuri. Magoka magĩkora my father. Makĩmwĩra tuokai tondũ tũtũmĩtwo nĩ Ngai
gũkũ ĩna ndungata no nĩ gũkua yaga gũka gũtungata kanitha witũ. Baba akĩmaka. Na nĩ andũ a Ngai nĩ mahekete gĩtĩo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ makĩmislead andũ. Baba agĩũka kanyũmba gakwa agĩthiginaga, na ndathiginaga, ndarĩ mũthigini, no athiginĩte nginya iniũrũ. Akĩnjĩra rĩu handũ ha ngũthike rĩ, thiĩ na athuri aya magakwamũre kwao. Na marĩ o muoyo nĩ handũ hetagwo Gĩthĩga. Na mokĩte tene, anabii makinyaga mĩciĩ tene. Ndirona mũnabii mũcerere mahana Jehova, mokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngĩra baba tiga kũmaka, na tiga kũigua wĩna thĩna. Itanaitĩrĩrio maguta kwa ya IPCA matiranyonete, ona itanamũrwo matiranyonete, ona gũtanatuĩka kwĩ mwanake wa mũrwo matiranyonete. Maranyonire thutha wa kwamũrwo na kũigua ngĩhunjia. Ona ndoima gũkũ to nĩ ngoima kuo mĩaka mĩingĩ mũno ĩgũka, ndigathiĩ kwao, ndigathiĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Makĩgaruma, na nomenya nabii tene nĩ magarumagwo ũndũ nginya nawe ũgetigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ona garuma-ĩ, niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraiguithĩka tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩtahĩra ũndũ rĩrĩa weka atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mategete. Ta rĩu rĩrĩa ndamũrĩire Pastor Monica mwana Debora ũrĩa Ngai andeithirie, nyonete thĩna mũno thutha ũcio na kũheo mbeca. Andũ arĩa maciarĩte ciana thutha ũcio a gũkũ, a Njatha-inĩ, a 44, a makanitha mangĩ mokĩte na mbeca nyingĩ mũno. Ndingĩmwĩra maũndũ marĩa nyonagĩra haha. Harĩ ũmwe wokire akĩnjĩra niĩ ngwenda ũnyamũrĩre mwana exactly o ũguo wamũrire Debora. Sekie haha. Mwathani arogocwo nĩ kũruta igongona. Ngĩmwĩra we Ngai nĩ akũhingũre maitho. Nĩ hokire andũ atatũ mena tũbeca twega, ũguo nĩ ingĩahingũrire gatuka gakwamũra anabii. No nĩ waigua ũndũ ũcio ũrekereirio rita rĩmwe nĩ Ngai. Mũndũ ũcio amũrirwo arĩ ũmwe, na niĩ nĩ Ngai wa ministrĩire ona Debora atarĩ mũciare wa Monica. Na ngĩra Monica nĩ ũkũgĩa kana ga kairĩtu na nĩ ngakamũra, no ciare narua we Monica. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, ũndehere mwana itanakũra kĩgongona-inĩ. Ũngĩ nake rĩ, ndũtũmĩtwo kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩ na ndũmĩrĩri yake uma na kĩ? No nĩ oka tondũ ena hinya a grab ũnabii ũcio. Hau nĩho andũ a Ngai mathiragĩra. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. No haha mũgambo ũkĩrekererio Abinoamu nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩra. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na haha ũririkanie atĩrĩrĩ, ngĩenda kũrĩkĩrĩria haha, atĩ gũgĩkĩgĩa cira mũnene ngoro-inĩ cia andũ. Ngoro-inĩ cia andũ ũnabii nĩ ũtigaga andũ na cira. Ũrĩithi nĩ ũtigaga andũ na cira na ciũria nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu andũ acio erĩ ao nĩ morire kanitha na makiuga nĩ kipendeleo. Harĩ ũngĩ watwarire mwana wa mwarĩ
o kũu 44 akiuga ndarehe mwana ũyũ amũrwo kĩndebora ndikanĩro no leo ici ũkaga nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake mũthuri agĩũka na kanjo akiuga kwaga kwamũra no kĩndebora gũkũ nĩ tũkũhinga. Ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai akĩndeithia. Ndamuonire aingĩra ndĩ TV-inĩ ndathiaga no ndokaga gũkũ Njatha-inĩ ngĩcenjia ngĩthiĩ gũthoma 44 tondũ ndona he mbara yaingĩra na mũrango. Ngai witũ nĩ atũteithie ndũkae kũiywo maiyo tondũ kũrĩ ũndũ ũrekereirio nĩ tondũ waku, kũrĩ hinya ũrekereirio nĩ tondũ waku, no nĩ ũkũwendia mbeca, nĩ ũkũneana ũtekũmenya. Nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩra iheo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ kũrĩ megwĩtahĩra mathaithana, kũrĩ megwĩtahĩra ũũgĩ ũrĩa wa ma, kũrĩ megwĩtahĩra irathimo itiganĩte cia kũgocithia Ngai. No nĩ hegũka mũndũ akwa no karora Sunday to tukĩrĩ gũkũ githĩ ti gũthiĩ kũtwenduani irathira Mwathani arogocwo nĩ ingĩranyitanĩire na inyuĩ no marĩhirwo ũndũ ũmwe. Mũcara nĩ ciri, mũcara no kĩ nĩ mĩitũ na ikinyaga ehũmĩte rutĩte rũrĩmĩ ruo ati wĩkoragwo kũgeithia tũteithie. Mwathani arogocwo. Ũgacoka kwanja rohĩtio ke na bahasha ndune. Bahasha ndune thikũ ici ikoragwo ihana haha oka kĩgongona-inĩ ndeciria atĩrĩrĩ niĩ tondũ no mũrakĩhingĩte rĩ na ndirarĩ hamwe na inyuĩ rĩ ndute igongona rĩakwa na ndute mbeca ciakwa cia cukari ũrĩa mũtaranyuaga na irio iria mũtararĩa. Ũkona anga nĩ Ngai na nĩ makweli. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ mateng'eraga nĩgetha mathiĩ meke atĩa matahe na gũtirĩ kĩndũ gĩteng'eranagio nakĩo ta roho wa ũnabii. Roho wa ũthĩnjĩri o wothe nĩ ũteng'eranagio naguo. Ũguo menyerera. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twehingire ndĩ kanitha-inĩ wa Gĩthũrai Kĩũ tukĩhinga thikũ 7 na hĩndĩ nĩ ndatigĩte wana wa rĩrĩ ndikainye mũgereire wana-inĩ ũcio nĩwe ũratongoria andũ no mwehinga kũrĩa rĩ ũrathiĩ kũrĩa donati ũgacoka ũgakinya tene. Ngai nĩ athiĩte agĩtũgimaragia tũgereire maũndũ-inĩ ta marĩa ona inyuĩ mũgeragĩra na ũndũ ũcio no wandutire ũndũ. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩte kĩndũ kana tũkanyua. Hokire mũtumia akiuga twĩtaga prayer group Ngai amũrathime. Woi Ngai amũrathime. Onokorwo mũirĩtu wakwa ndanakorwo hamwe na inyuĩ niĩ nĩngũreka mũhingũre kũrĩa na kũnyua. Ndikũmwe mũndũ ciringi 3,000 tukiuga anga nĩ wega. Rĩu kĩgeranio kĩrĩa twagũire nĩ kĩrĩkũ? Ũguo ũthiaga na rebo ũthiĩ ũkĩrutagwo nĩ Ngai kahora kahora ũkaga gũteng'erera maũndũ. Nĩ twacioire weka 3,000 cia nĩ nyoneki twarĩ andũ 7 21 na nĩ ndagayaga tondũ nĩ ndakĩrĩ pastor wao. Ũguo nĩ ndoire tũingaingĩ ngĩhatĩrĩria kanitha wa Ngai tondũ mũnene arĩaga nyama harĩa nore. Tũgĩkorwo ningĩ nĩ twagwa kĩgeranio ithuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makorwo mategete kwĩ mahoya. Ta una nĩ ũrorio nĩ ndona mwena mahoya mathikũ 21 ũgakorwo ũcio ũrakũria kinyirĩte. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ gwĩtahĩra, nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩgwatĩra. Nawe hitha ũrigithathi waku. Mwathani arogocwo. Hitha ũrigithathi waku. Hitha ũtugi ũrĩa Ngai akũhete. Tondũ ihinda rĩa gwĩtahĩra nĩwe ũrekereirio. Tondũ ti andũ othe, andũ aya 10,000 mathiĩtwo nao nĩ Baraka wa Abinoamu na mũndũ gwĩtwo Debora.
matiĩrirwo maikũrũke ngurumo magetahĩre. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, marĩ kũu na cira mũingĩ mũno ngoro-inĩ. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ marenda kuga ai Debora nĩ mũhonoku, ndabatiĩ kũgaya kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na nĩkĩo wonaga nĩ wega ona kũhithaga prayer and fasting. Tiganĩte ĩno na tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na no nginya tũkĩmere, na ndĩhota kwĩra mũndũ o ũmwe nĩ wega mũno kwĩhitha rĩrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩguo tũnganaga na kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ mũno. Na kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ gĩkoragwo kĩa mũndũ ũrĩa mũwaine. Tĩrĩ kwĩ hĩndĩ twehingĩte o kũrĩa na kũnyua ndĩrĩ o gĩcagi. Mũtumia na matiaranagĩria na andũ itũũra, tũgĩtũngana nake taũni. Akĩnja haiya, mũtungatĩri wĩ gũkũ, ũka ngũgũrĩre tũ chips hana hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnganaga na andũ a gũkũhe tũindo, tũthwiti, tũtũĩ. No nĩ rĩrĩa mwambatĩte dry fasting, ĩno ndĩrarĩ dry fasting, nĩ mahoya-inĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmĩhingũraga nĩ ũndũ wa andũ arĩa me level-inĩ ta ĩyo twarĩ. Nyendaga ĩkorwo ĩ open, ndũkahatĩrĩrie andũ, no andũ maikare meiguĩte na makome mahoya-inĩ, tondũ nĩ njũĩ twĩ level itiganĩte. Na rĩrĩa ũgũtua gũthiĩ dry fasting thiaga wĩ wiki, tondũ no ũbange ngurubu ya andũ 50. Tai twakorwo tũrĩ ngurubu ya andũ 18, na niĩ nĩ niĩ pastor wao, na harĩ gakioski gakoragwo hau hakuhĩ na kanitha. Ndathiĩ ngera mũtumia ũcio hingũrĩra, ngaingĩra ngarĩa donuts na nĩ iria nyũmũ na maria maya. Na reke ngwĩre nĩ ingĩoragirwo nĩ ũndũ ũcio. He hĩndĩ harũ Icambu horagirwo mũthigari na gĩitĩrĩrio acid. Twaikaraga area ĩmwe na ndakoretwo ndahĩtũka mbere yake nyumĩte fasting ĩyo ya donut. Ngĩonerio kamũcinga haha ngĩtunywo thimũ. Ngĩra Ngai ndikarĩa rĩngĩ. No nĩ ndanegenete. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakamithie andũ ndigiri. Ũngĩkorwo nĩ wamenya ndwĩtoria, rekereria andũ mũkomwe mahoya-inĩ, tondũ ũrĩa mũkwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩanyu, ũguo nĩguo igũrũ rĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga maandĩko marĩtie ũhoro wa rĩrĩa ũkũhoya ũtigage gũtuĩka ta hinga. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ wiki ũkĩambata kĩrĩma, tiga kũmenyithagia andũ nĩ wambata kĩrĩma. Rũgendo nĩ rũgũkũritũhĩra. Gĩkĩ twanagĩrĩra tondũ twĩna arata aitũ, twĩna acirika aitũ, twĩna andũ twendete marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ mendaga gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo prayer and fasting nĩ ikoragwo ĩ nditũ ya mũingĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matoboragwo na thikũ 40, kũrĩ andũ matoboragwo na thikũ 21, kũrĩ andũ matoboragwo na thikũ 7, tondũ nĩ ahe grace ĩyo. Nĩ kũrĩ mũndũ mwenake ndangĩkinya harĩa. Kwanja ũngĩambĩria prayer and fasting, dry fasting, ũhũtaga rũcinĩ thinacera. Na okĩra wethamba, ũkaigua ũhũtire. Ũkarigwo ĩno ngũtoria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmenyerere mũno rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩenda gũtaha kĩu ũretha. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũtaha kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, no gĩtingĩoneka. Mwathani arogocwo. Mũgate wa mwana ti wega kuoya ũgaikĩria kĩ? Nĩ maandĩko. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria kĩ? Na ti wega gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke kũrĩ. Twĩra-inĩ ya kaigana na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. 16 tũgũkinyia hau 16. Weri nĩkĩ gĩtũmire ũtinde ũikarĩte ciugũ-inĩ cia mbũri, ũgĩthikĩrĩria mĩrũri ĩrĩa yugagĩrwo ndũũru cia ũhiũ. Mĩrũri ti ĩrĩa mũhuhaga? Ti itherũ o kũu tũrũĩ-inĩ twa Reuben nĩ kũgĩire ituĩria. Nĩ waigua?
nĩ kũgĩire kĩ? Ituĩria inene ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgĩire ituĩria inene ngoro-inĩ cia kĩ? Ngai witũ arotũteithia. Na andũ arĩa magũtuĩragia marũgamaga kũrĩa ngiri-inĩ, mahĩtũkaga ũguo. Mahoya no marathiĩ na mbere. Bishop ekuo. Mũroka andũ aigana? Katimĩrũri ĩno. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũcinũragwo, rĩu mũrahoera kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgakiuga ihĩtũrerirwo tũhoe nĩ Bishop. Kĩ? Tondũ nĩ ituĩria rĩkuo. Mwathani arogocwo. Ona watuĩrio ndwĩtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ndatuĩrio na niĩ ndiĩtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ituĩria ũmenye rĩrĩa kĩ? Rĩrĩa kĩ? Ona nĩ ũkũnyũrũrio. Rĩu mũtirarĩa. Rĩu aya matirĩaga. Metagwo andũ a mĩhingo. Rĩu nĩkĩ mũrohaga itũũra? Menyerera andũ aya a ituĩria rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rwĩmbo ruo toria nĩ ũrwĩkĩrĩte tũnua-inĩ twitũ. Ũguo andũ ona maikũrũka ngurumo-inĩ gũtũtuĩria makĩhuhaga mĩrũri, matiĩtuona ithuĩ. Arĩa matuĩragia ngoro cia andũ matiĩhota gũtũtuĩria. Arĩa matuĩragia meciria ma andũ matiĩhota gũtũtuĩria. We nĩwe Ngai witũ. Tũtigũtuĩrĩka wĩra-inĩ waku. Nĩ arĩa makoragwo matuohairie cienda-inĩ nĩgetha matahe kĩrĩa tũrahoera. Kĩrathimo gitũ gĩtigũtahwo nĩ mũndũ. Ũtugi waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ ndũgũtahwo nĩ thũ. Riri waku ndũgũtahwo mũrĩithi ũrĩ tha. Anointing yaku kĩgongona-inĩ ndĩgũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai, rũrũ nĩ rwĩmbo rũrĩa wekĩrire kanua-inĩ ka Debora, ũrĩa warĩ jaji mũnene, ũrĩa watiragĩrĩra Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rwĩmbo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ twaruta ũrutani wĩ thĩinĩ, nĩ tweruta ũrutani waku, tũmenye na tũtaũkwo. Na tũmenye no tũgũtuĩrio nĩ thũ, no tũgũtuĩrio nĩ arata, na no tũgũtuĩrio nĩ andũ amwe a arĩa tũrĩ ita-inĩ nao. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Twahoya ũtũhithe Ngai, tũtikae gũtuĩrĩka. Twahoya ũtũhithe mũrĩithi mwega, tũtikae kuonekana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkĩehere ũndũ-inĩ ũcio. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twarĩkia Ngai no egũtũteithia ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ.
matukũ makwa mothe. Itoine
Yeah.
Twĩtanĩre tũkũrie thayũ. Ndĩho aure ũtũũre. Ithuĩ nĩtũririkanĩtwo. Twĩ ta Jonathani na twĩ ta Daudi. Twĩtanĩre tũkũrie thayũ. Ndĩho aure ũtũũre. Nĩtũririkanĩtwo. Twĩ ta Jonathani na twĩ ta Daudi. Twĩtanĩre tũkũrie thayũ.
Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kingi kugitira hinya Ngai Emmanuel mweki wa maya kirima kingi kugitira hinya Ngai kĩara gĩaku nĩ kĩngũithagiria waithĩmoka mwena ũngiri noyo kĩara gĩaku nĩ kĩngũithagiria ikamomoka mwena ũngiri noyo ikũmi gĩtĩnĩ ndũrĩkũ kĩriga harĩwe gĩkĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai nĩ ndũrĩkũ kĩriga harĩwe gĩkĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai kĩara gĩaku nĩ kĩngũithagĩria gĩikamamoka mwena ũngiri noyo gĩkĩara gĩaku nĩ kĩngũithagĩria gĩikamamoka mwena ũngiri noyo kirikũmi nĩ ndũrĩkũ mũritũ harĩwe kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya nĩ ndũrĩkũ mũritũ harĩwe kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai guoko gwaku nĩ kũngũithagĩria gĩikamomoka mwena ũngiri noyo guoko gwaku nĩ kĩngũithagĩria moka mwena ũngiri noyo shangwe na vigelege Daimonana na motugi we Israeli Daringa yori nyana ndo atagwa Ikamba gũkũmbia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Ndarĩ Ngai ũrĩ nyona ndũhotagwa nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega Ikamba gũkũmbia na gũkũgoca Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai Ndainainagio nĩ maũndũ Guayonemo, Chicanagere, Dumaye, Etacona, matuko matene wa mbere 29 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwetira kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo tukirurumura witikio hamwe na mahoya Jesu ni kigongona kiama tutikoinamirira mihianano tutikoinamirira Ngai ng'eni twahoya kuhithwo niwe tuingirie hema-ini ino utuhonokerie hema-ini ino ndukareke tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema ni tondu we niwe Ngai witu ithuĩ tũtikũhũta ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga ndigitho citũ cia maguta itikwaga akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njira ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandiko maroiga atiriri, uria wiyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki? Ni mwitio. Pride. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamaki-ini. Uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana ni tariki 21 mweri wa mugwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Marurui Center na Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe athi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai ni cokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makiria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane.